Thutha wa gũikio ngono mũthenya wa ira, mũhunjia Ezekiel ODERO wa kanitha wa New Life International nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Shanzu kaunti-inĩ ya MOMBASA kũrĩa agũmĩirwo nĩ thitango itiganĩte. When there are hundreds and thousands of adherents there. Afitha ũrĩa ũratongoria mwena wa thitango Jami Amina niwe wĩkiri ihoya akĩenda igoti rĩathane Ezekiel ahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 nĩguo makorwo makĩrĩkĩrĩria ũthuthuria wao. That credible intelligence they have, could it be true that certain bodies may have been buried in Shakahola? And could it be that a crime was being perpetrated? Yamina augete maikĩtie ihoya rĩrĩ kuona Ezekiel angĩrekererio nĩ agũthoga ũira o ũndũ ũmwe na ũthuthuria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. But what we are saying is that the investigation completely has no connection with the need to have the pastor in custody. Ezekiel agũmĩirwo nĩ thitango cia ũragani, kũrutana mawĩtĩkio mogomu, gũkuruhanio na mĩrĩ ĩrĩa yonekanĩte mũtitũ-inĩ wa Shakahola, kaunti-inĩ ya Kilifi, thambia ya mbeca, kũnyarira ciana o ũndũ ũmwe na gwĩkuruhania mĩhang'o-inĩ ya ũhũri wa biacara na mũhunjia Paul Mackenzie. Ningĩ Amina nĩ augĩte Ezekiel na Mackenzie nĩ arata na makoretwo makĩhũra biacara hamwe, gũkĩrĩkana Ezekiel nĩ arĩhire Mackenzie ciringi 500,000 thutha wake kũgũra ceceni ya TV ĩrĩa akoretwo akĩmemerekia mahunjio make ma kanitha wa New Life International, gũkũ gũkĩrĩkana nĩ atigĩtie thirĩ wa Mackenzie wa ciringi 2.5 million. Mwena wa thitango nĩ ugĩte wĩna wũira na oho nĩ ũtanyĩte kũrĩkĩrĩrio ũthuthuria wĩgiĩ mĩrĩ 100 rĩa ũmwe ya andũ arĩa kũrerĩkana makuĩrĩire kanitha-inĩ wa New Life International. Thitango ici nĩ ireganĩtwo nacio nĩ wakiri wa mũhunjia Ezekiel niwe Gerald Magolo ũrĩa ũrĩtie igoti kwaga gũkuruhania mũhunjia ũyũ na Paul Mackenzie kana mĩrĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kumbũranio mwena wa Shakahola. No doubt that this court will require sufficient time to research, prepare and render a reasoned ruling on the issues before this court, which in my projection I will not be able to do today due to pressure of work. Itua rĩa kana mũhunjia Ezekiel ODERO nĩ egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo rĩkarekererio mũthĩ wa keri kiumia gĩũkĩte nĩ igoti rĩa Shanzu kaunti-inĩ ya MOMBASA.